akiuga wira wao ni ugitiritwo ni gatiba ya bururi. Mehariria ma kuhurukia mutumia wa uria wari njamba ya kuruirira wiyathi Dedan Kimathi niwe Mukami Kimathi muthenya wa rucio kaunti-ini ya Nyandarua ni marikiriire. Na ekwirwo eri aria ni hamwe na muruto wa thukuru wa secondary kuhonoka gikuo cia rera thutha wa kuhofanirio ni muingi mwena wa Rukenya Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga makiia miberethi ya mai na gucoka kumiendia kuri andu aria maguraga cuma nguru. Gakunyita ogeni ni ejitago Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha uria uri mwena uria ungi metha-ini ya mohoro na njira ya utauri wa ciiko. Twambiririe mohoro maitu. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni okiriire thirikari ni undu wa kuhinyiriria a Kenya na magoti ma iguru o riri a Kenya makoretwo magomeirwo ni garama ya iguru ya muturire. Akiaria rimwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a, Raila ni areganite na riendekithia ria thirikari ria kurenga gicunji kia 3% aruti a wira niguo gwaka nyumba cia raithi, akiuga Kenya marenda magoitherio murigo wa magoti maritu no ti kumongerera murigo ucio kuhitukira waki wa manyumba. Riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u ti Wagunya. Mathiko-ini ma Nyaciara wa uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria igongona riria mutongoria wa Azimio Raila Odinga ekinyirie gucakaya na nyumba ino. Odinga wete mweke uyu guthonjera President William Ruto akiuga thirikari yake ni iriganirwo ciraniro iria ya Kenya agikiro gia thi. Raila augite Azimio ni megukararia mubango wa kuhitukia watho wa kuongerera magoti indo-ini itiganite. Serikali mpaka itoze watu ushuru ndio waweze kutoa huduma, lakini ushuru juu zaidi inaumiza wananchi. Unaweza kukamua maziwa mpaka sasa maziwa hakuna, damu ndio inatoka. Akirongoreria igoti ria waki wa nyumba cia raithi riria ritanyitwo kuma hari gicunji gia 3 kia mishara ya aruti a wira. Raila augite mundu wina gwake ndabatie kuringiririo, riu akiuria president akuruhanie honge itiganite niguo ndeto ino ithathauranio. Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba, ulize yule ambaye anataka nyumba akubali yeye atatoa, na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba, hakuna haja kutoa hiyo toza hiyo ushuru. Ayote sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ugikinya watho uyu ni ukahituka bunge-ini kwambiriria mweri wa Mugwanja Kenya ni ekurikarika muhuko kuona gicunji kia 22 kia mishara kirirengagwo maruta-ini ma magoti, nakio gicunji kiu kingi kia 48 kia mushara gikagwa giterenge-ini kia igoti ria indo iria tuhuthagira o muthenya hari gicunji kia 16 kia igoti ria VAT. Na hawa viongozi nilifanya kampeni na wao walinisikiza vizuri nikisema kuna mpango ya housing, si ndio? And it was public. Nilisema tuko na mpango ya housing. Sasa msinikeuke hapa katikati, kwani mlikuwa mnafikiri hiyo housing ilikuwa ni siasa ya maneno ya kuongea tu porojo? Wabunge wetu wote waambiwe hiyo bill ya kuongeza gharama ya maisha ikienda huko waangushe. Na mukae kwa TV muone kama Dede anaangusha. Akiangusha makofi kwa Dede, asipoangusha unamuuliza kwani unafanyia nani kazi? Utongoria wa kanitha wa Anglican ni ukararitie thirikari mubango-ini uyu makiuga thirikari ni ibatie gutura njira ingi cia gwetha igoti. Indi aruna hakuya President William Ruto aria ni hamwe na CS wa kigina Njugu na Ndung'u marauga kwambatira kwa igoti ria indo itiganite noyo njira ya gwithemana na ngombo cia kimabũrũri. Na nataka kushukuru kanisa ya Anglican, ni maslahi ya mwananchi wa kawaida. Mimi siwezi kuona mwananchi akiumia ati kwa sababu naogopa nipige makofi. Ihinda-ini o riu Raila ni ugite thama ciama-ini cia kiuteti nicio kiambiriria gia gucambicũka kwa wiyathi wa honge cia thirikari ta bunge, riu akihocia mwihoko hari kamiti ya uiguano gutigirira undu uyu ni wacirirwo na wathira kaimana.
Kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha UDA, baki kwa UDA. Ukitaka kutoka kwa UDA, rudi kwa wananchi. Sio? Lakini haya yote tumesema sisi nataka tuungane zote pamoja kama Wakenya. Giribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Thengiũ Mwaura wa Ndung'u nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ũrĩtie makanitha manyite mbaru mũbango wa thirikari wa kũrora werũ mawatho ma kũramata nyũmba cia ihoero, akiuga kanitha ciothe itiagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrwo kumana na ikuũ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Gachagua ũrĩa ũkwaragia arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Juja hĩndĩ igongona rĩa mitha ya kĩririkano ya ũrĩa ũrarĩ ithe wa mũmbunge wa Juja nĩ ugĩte wĩra wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ya kũrora mawatho ma kwandĩkithia makanitha o ũndũ ũmwe na kũiga rekondi ciao. Maya magĩthiaga na mbere mĩrĩ 29 nĩ thikũririo ũmũthĩ mũgũnda-inĩ wa Shakahola na gũkinyĩria namba ya mĩrĩ ĩrĩa yonekanĩte 179. Mathiũ Ndung'u na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mitha ya kũririkana John Njoroge Ndung'u ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Kĩarĩ igongona-inĩ rĩrĩ, Rigathĩ nĩ augire thirikari ndĩrĩ na itanya rĩothe rĩa kũramata makanitha, akiuga kanitha rĩbatiĩ gũkuithio mũtharaba wa maũndũ marĩa marahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Pastors are good people. Majority of them, 99.9%, allow government to wind up the 0.1% that is giving the Church of Christ a bad name. Wamama tafadhali, tarumbeta itakapopigwa ya kwenda mbinguni kila mtu atasikia. Na hautasikia ukiwa Mombasa, utasikia hata ukiwa hapa Juja. Gachagua ugĩte thirikari nĩ ĩrakũrana wĩra wa makanitha harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, akiuga gũtirĩ na itanya rĩothe rĩa kũhotomia wĩyathi wa makanitha kuona nĩ ĩgitĩirwo kĩwatho. That our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. Ĩndĩ Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩkunĩra ritho atongoria makanitha arĩa makoretwo na mĩgendere mĩogomu ya kũhũthĩra ndini kũhĩngĩca na gũtunya Kenya, akiuga no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩao kĩrĩa thirikari ĩrahĩtana nakĩo. Church is a reflection of society. And in society there is one or two people who do the wrong things. And those people must be isolated and action taken against them in their individual capacity. Ciĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũramata makanitha, Gachagua ugĩte wĩra wayo no kũrora mawatho ma kwandĩkithia makanitha o ũndũ ũmwe na kũiga rekondi ciao. That information makanisa mnaulizwa ni ya kusaidia. Tujue kanisa yako ni gani, imekuwa registered. We have a record so that as government tujue who is who. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa dini ya Jerusalem Eliud Wekesa kana Yesu wa Tongaren egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoma kwa ihinda rĩa thikũ 4 nĩguo kũhe ihinda maabitha kuma wabici ya DCI kũrĩkĩrĩrio thuthuria. Find that it is in the best interest of the suspect herein and that of the general public that the application should be allowed for the sake of the life of the suspect, which is said to be in danger, and also for the sake of the public interest, where it is said that there is danger of criminal activities that are taking place at the premises where he manages. Maabitha ũthuthuria matanyĩtwo gũthiĩ kanitha-inĩ na mũciĩ kwa Wekesa ũrĩa ũrekũĩrwo gũthomithia mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩndini, ũthambia wa mbeca hamwe na mangĩ. He be taken to the hospital for mental assessment at the Bungoma County Referral Hospital, and that the police are given orders of search as requested earlier. Shiro ũyũ ũtanyitwo ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 16 mweri ũyũ. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Matagi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Thengiũ Mathiũ Ndũng'ũ, o mũndũ agakua mũtharaba wake arĩ woika. Tũgĩthiĩ na mbere meharĩria ma kũhurũkia mũtigairĩ Mũkami Kĩmathi, mũtumia wa ũrĩa warĩ njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi Dedan Kĩmathi, nĩ marĩkĩrĩire kũrĩa andũ 10,000 matanyĩtwo gũgekinyia igongona-inĩ rĩrĩ mũthenya wa rũciũ mwena wa Njabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ũrĩa ĩratwarithio na mbere mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ augĩte igongona rĩrĩ nĩ rĩhingũrĩirwo mũingĩ na ũguo ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩnene. Meharĩria ma kũhurũkia mũtumia wa ũrĩa warĩ njamba ya kũrũĩrĩra wĩyathi Dedan Kĩmathi nĩwe mũtigairĩ Mũkami Kĩmathi mũthĩ wa rũciũ nĩ marĩkĩrĩire gwake mũciĩ mwena wa Njabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya igongona rĩa mũthĩ wa rũciũ, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo nĩ anyitĩte ũgeni mũingĩ wothe wa bũrũri harĩa hothe warũma gũka kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ mũtigairĩ. We are all free to come in and follow the proceedings, and also we are also able to relay that to the rest of the public who will not be able to be physically here. Omolo nĩ augĩte nĩ matanyĩte gũkorwo makĩamũkĩra andũ 10,000 mũthĩ wa rũciũ hema-inĩ ĩno, akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Adequate security arrangement to ensure that there is a free and easy flow of members of the public for tomorrow's occasion. Ona baba enda gũka mathiko rũciũ nĩ agoka. Ona Kalonzo wa Musyoka kenda gũka rũciũ nĩ agoka. Ona Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo agĩũka gũkũ na nĩ atũteithĩrĩirie mũno maũndũ-inĩ maya mena thirikari ya Mũgathe William Ruto. Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko nginyanagia thaa 1 cia kĩroko nĩguo atongoria matiganĩte hamwe na mũingĩ ũkaheo kanya ga kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Mũkami Kĩmathi nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali gũkũ Nairobi mũthĩ wa rũciũ. Yes, we are prepared. If it rains, we will still be able to conduct the ceremony as is expected. If it doesn't rain, the better. It will still go on. Thutha ũcio mũthabara ũkambĩrĩria gũkũ Nairobi nginyanagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũingĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ũkamũkĩra mwĩrĩ wake mwena wa flyover mbere ya ũkinyĩtio Njabi-inĩ kũrĩa akahurũkio. Roads are good. We have graded them and they are okay. And even if it rains, I can see the size of the dome that we have. It can cover over 10,000 people. Atongoria matiganĩte, njamba cia mau hamwe na mũingĩ nĩ ũkaheo kanya ga kwaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. Kari ĩratwĩrire no mwaka tũkamũhũrĩra thurutia na no tũkamũinĩra rwĩmbo. Thereafter there will be the interment ceremony which will be private, specifically meant for the immediate family members and a few select dignitaries. Mũkami ahurũkire ũtukũ wa tarĩki 4 mweri ũyũ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia ona gũtuĩka akoretwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ kwa ihinda. Mũthenya wa rũciũ ceceni ĩno ya Kameme TV nĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩmemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe igongona rĩa gũkĩhurũkia mũtigairĩ Mũkami Kĩmathi mũthenya wa rũciũ. Reke tũikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũbacia mĩtambo, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash.
familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Hello Mr. Right, si tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. O wikendi ya kinya mashabiki makometire gucina cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Huwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha wina mweke wa kurabeteka live ceceni-ini ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako maguthathaurira beteka ici na ningi gukuruhania we shabiki wiigue wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ni ikereka ria kere tugagicokereria thiini wa Mutamburuko wa Mohoro. Akenya milioni 4.7 ni mahuthagira makiria ma dawa cia kurefia muthemba umwe, uhuthiri uyu ukiambiriria na ciana cia kuma ukuru wa miaka 6. Kuringana na ripoti ya uhuthiri wa dawa cia kurefia guku bururi-ini iria rekereirio ni Nakada, uhuthiri wa fangi ni wongererekete na gicunji kia 90 harĩ 100 kwa ihinda ria miaka 5. Mwandiki witu Gitau wa Wanjiko no tuharĩirie ripoti ino. Gatagatĩ ka andũ 6 arĩa wakuruhana nao, umwe wao nĩ mũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na dawa cia kũrebia Nakada ĩkĩonania andũ milioni 4.7 nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma dawa mũthemba ũmwe. Riboti ĩno ĩrongoreirie ũhũthĩri wa njohi, fangi, miraa, thigara, cocaine, heroin na dawa ingĩ cia ũrigitani. Ndeto yake nĩ atĩ ũhũthĩri wa dawa icio ũrambĩrĩria na ciana cia ũkũrũ wa thĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ thigara ĩrahũthĩrwo nĩ ciana cia mĩaka 6, njohi mĩaka 7, fangi mĩaka 8 na miraa ĩkĩhũthĩrwo nĩ ciana cia mĩaka 9. Under the law, you are not supposed to offer this kind of substances to minors, isn't it? That is the law. You must prove that you are above 18. But from the surveys, actually the age of initiation is as low as 6, 8, 7, that age. Mũikarĩri gĩtĩ wa Nakada Stephen Mairori na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ morotete ũreri mũru na wagi wa honge cia thirikari kũrutithia mawatho wĩra. And the problem of online sale of alcohol and drugs has complicated the matter. If a 10-year or 15-year-old sits in Uhuru Park and orders and it is delivered by a motorbike, how do you control that? When you are drinking, you've taken your beer home and you are glorifying that bottle, and a 6-year-old child or a 5-year-old child is seeing that.
They think if my father is using this, if my mother is using this, then it's okay. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũronekana kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ. Riboti ĩno ĩkĩonania mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 11 agatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia mĩaka 24 nĩ mahũthĩraga makĩria ma ndawa mũthemba ũmwe. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo agĩcakaya ndeto ĩno. Increased incidences of suicide, school dropout, low productivity at workplaces, as well as poor academic performance among students. Na kada yonanĩtie njohi nĩ wetebebete a Kenya ingĩ, ikĩonania gatagatĩ ka andũ 8 ũmwe wao nĩ ahũthĩraga njohi, na bũrũri mũgima ũrũgamĩire andũ milioni 3.2. We began a crackdown in January of 2023, and as of today, we have made arrests of over 3,000 people. And some are very poisonous. And so that's why when people take, then they are affected very badly. That's why Central is a major concern. Riboti ĩno ningĩ yonanĩtie a Kenya milioni 2.3 nĩ ahũthĩri a thigara, bangi ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ makĩria ma 500,000 kũrĩa kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie. The number of people currently using cannabis has increased by 90% in the last 5 years. So it's not just a big challenge within the space of those who use alcohol, but now cannabis is becoming another area that the numbers are just significantly shorter. Nĩkĩ ngũki kĩa ndawa cia kũrebia kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũhurutana bũrũri-inĩ, kanini na wakanene akĩũrio kũnyita itemi kũhũrana nakĩo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tukiumia kaunti-inĩ ya Nairobi tuthie kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria aremi arume eri kuma itora-inĩ rĩa Sariti Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua ni maikĩtio ngono ni maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Kinangofu thutha wao gũkorwo mahandĩte bangi mũtitũ-inĩ wa Aberdare gũkũ mĩũngũrwa 500 ma ĩmwe makĩhithũkio. Munini wa County Commissioner mwena wa North Kinangop nĩwe Sarah Chepkemboi ũrĩa gũtongoragia mĩhang'o ĩyo augĩte kwĩrwo makĩria ya 20 nĩo marĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ marĩ na thitango cikuruhanĩtie na bangi kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Wanjeri wa Kariuki na ndeto ĩno. Makiria ma mĩũngũrwa 500 ya bangi nĩrĩkĩtie kũhithũkio kĩgethwo gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare na ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩtwo nĩ arũme erĩ kuma itũra-inĩ rĩa Sariti Kinangofu, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa nyitithĩtio thing'a nĩ wathani wa matũra magĩtongorio nĩ mũnini wa Commissioner ya North Kinangop nĩwe Sarah Chepkemboi, kũrĩa ekwĩrwo acio erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kinangofu ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Engineer mbere ya gũkinyio igoti-inĩ. Na tumeweza kuarrest 2 suspects ambao walikuwa wanajaribu kuharvest bangi ambayo imepandwa huko ndani, na tumeweza kuuproot around 520 stems of bangi. OCPD wa North Kinangop Edward King'ana augĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo 21 arĩa makoragwo makuruhanĩtio na thogori wendia oro hamwe na unyui wa bangi. Tumeona kwamba kumekuwa na trend especially in this sub county ya watu kupanda bangi kwa mashamba yao kidogo kidogo ya matumizi na labda ya kuuza kidogo. Imeextend mpaka kwa sababu vile mnajua North Kinangop tuko karibu na msitu wa Aberdare. Kuna watu ambao pia wanahusika katika upandaji wa bangi katika kwa msitu. Tumearrest watu around 21 na wote tumewapeleka kotini na tunaendelea. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũra riboti kũrĩ maobitha ngũrani ya wathani wa matũra rĩrĩa mona andũ merekuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ arĩ ta njĩra ya kũhukia njohi njũragani oro hamwe na dawa cia kũrebia. Wito wangu kwanza kwa wananchi ni kuwahimiza kwamba wakati wanapata habari kwamba kuna vitendo kama hivi vya uovu ambavyo vinaendelea na kuharibu vijana wetu na kurudisha nyuma maendeleo, wazidi kujitolea kutupasha habari, kwa sababu hata hizi successful reads ambazo tumefanya kuna wananchi ambao wamekuwa wakitusaidia. Hata wale ambao wanafunja sheria kwa kuuza pombe haramu na kuuza pombe wakati ambapo haihitajiki, tunaangalia hiyo. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri
wa Kariuki. Nao ekwirwo eri aria ni hamwe na muruto wa thukuru wa secondary mahonokire gikuo cia rera thutha wa kuhofanirio ni muingi mwena wa Rukenya Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga makiya miberethi ya mai na gucoka kumiendia kuri andu aria maguraga cuma nguru. Kuringana na aikari a mwena ucio ekwirwo aya makoretwo makiya miberethi tabarira-ini ya utambia wa mai iria koretwo igithie na mbere mwena uyu na aikari umuthi megubangite kumoraga indi mahonokio ni maabitha a borithi. Ekwirwo aya magitetera kuri aikari maugite makoretwo makiya miberethi ino na gucoka kwendia mwena wa Kutus. Thiko 40 kwirwa ya wici wa miberethi ya tabarira ya mai ya Rukenya Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ikinyete umuthi thutha wa kuhofanirio ni muingi uria uma na matukuya na marika kumatugia bara kiudutho. Kuringana na aikari kwirwa ya eri umwe wari murutwo wa thukuru wa secondary makoretwo makiya miberethi ya cuma na gucoka guthie kwendia mwena wa Kutus kuri onjori ya cuma nguru. Pale chini waking'oa paipu na kwa muda walikuwa wanang'oa, lakini siku ya leo ndio tumepata leo, lakini saa hizi tunataka kupeleka polisi, wanapeleka kwa Ngurunguru. Na ndio maana wameua hivi. Tabarira ya utambia wa mai koretwo igikururia indi thutha wa kuguukirwo miberethi ino ikoretwo kiyo makoretwo metereire guikia moko ekinai. Aikari mogeria ati wici uyu utambitio ginyagia micii-ini kuona maraiyo ginyagia mabanga macembe na mathanwa wona matigwo nja. Paipu wanapeleka kwa Ngurunguru ndio wanazifujaga. Sasa tumepotea paipu na ndio wamesikwa sasa hivi. Walikuwa maenjiri mtu wa kanisa amewashika leo. Ciiko cia wici wa indo cia cuma ni ciongererekete mwena uyu riu makienda thirikari igirire thuguri ino ya wendia wa cuma na ikirirwo mihaka. Kutiga kibanga nja kana ebati ritiraburuka nondo wa Mangurunguru nginya ngari cia ng'ombe irarutwa micini ikithia gutemangwa Ngurunguru ona ngambu titecira kuria. Ekwirwo aya mahonokirio ni maabitha a borithi na riu mahigiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kianyaga uthuthuria ugithiaga na mbere. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Kiama kia onjoria guku bururi-ini nikio Kenya National Chamber of Commerce ni kiranire kunyitanira na thirikari niguo kuhura njeki onjoria guku bururi-ini. Muoroto munene ari kuhotithia gukinyaniria kioneki gia thirikari ya Kenya Kwanza gia gukuria utonga wa bururi kuma na thi. Akiaria kaunti-ini ya Kirinyaga, President wa ngwataniro ino Richard Gatia noria uretha giturwa giki itena riake ria ugite megutigirira bururi wa Kenya ni wathie na mbere na gwika wega kiwonjoria kuona no megukorwo makirehe aigithia kuma na nja wa bururi. Amemba angi a kiama giki kuma gitaro-ini kia Mount Kenya ni meranire kunyita ngatambaru makiuga ni ahotete gukinyaniria maundu matiganite ma guteithia ahuri biashara. Ni hindi ya mucemanio wa ngwataniro ya wonjoria guku bururi-ini Kenya National Chamber of Commerce kaunti-ini ya Kirinyaga ugitongorio ni President wao Richard Gatia niguo kumauha kumunyita mbaru agietha giturwa giki itena-ini ria keri. Gatia neranĩire ati ngwatanĩro ĩno nĩ kunyitanĩra na thirikari harĩ kuhura njeki onjoria gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza o rĩrĩ makoretwo makĩheo ngombo cia kwambĩrĩria biacara. Nĩ twarĩrĩria program ĩmwe ĩkũmateithia na kĩgĩna kĩa milioni kĩa ciringi 10,000 ũyũ wĩtagwo mama mboga na nginya milioni 10 o mundu uria kuringana na wira wake na kuringana na haria angienda guteithio. Ithuĩ nĩ tũkũruta wira ũcio tumuteithĩrĩrie na tumuteithĩrĩrie kumuthomithia uria ekuhota kuonjorithia mbeca icio acioya na uria ekuhota gucicokia. Gatia ongereire ati niguo gutigirira bururi wa Kenya ni wakura kiwonjoria. Nĩ twacoka twaria na twakiuga uria tũngĩgĩkũria ũhoro wa ũrĩmi na kuria tũngĩkĩmonera market na tondu twina andu aingi turanyitiranire nao akuma Jeremani, twina aria maumite Korea,
twina aria maumite Colombia na twina aria maumite na mabũrũri marĩa mangĩ tuone ũrĩa tũkũhota kũnyitana nao ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa. Kwa ihinda rĩrĩ Gati ararũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatandatũ, akiuga wona iyũkia ũhotani egũtigĩrĩra rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩagacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩkĩo mũkuona niĩ nĩ nyumaga haha ngathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũgeria gwetha njĩra na opportunities ya ahũri aitũ a biacara nigetha mahote kwaranĩria na arĩa angĩ nĩguo biacara yao ĩrũme na ĩkindĩre na mahote gũthiĩ na mbere. Amemba angĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makĩgathĩrĩria Gati kumana na ũtongoria wake ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 makĩranĩra kũmũnyita mbaru gũtigĩrĩra nĩ athurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Acoke tamu ĩngĩ tondũ nĩ akoretwo visionary, nĩ ahotete gũkorwo akĩrehe andũ a biacara hamwe, ena mawoni ma biacara na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na through government ya Hasora na program iria ciĩnayo nĩ njũĩ nĩ gũtwara andũ a biacara kũraihu. We can do an evaluation that he is a performer, so and we are here to say that we'll support him and support his candidature. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Haya, kuma Kirinyaga tũikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa Mutamburuko wa Mohoro, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Kuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Mamili ni moto na Lotto. Paybill 777 andika kiugo KTV ta account name. Thakana shilingi 50 gija shilingi girigere ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. A night to remember. Norwich City. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $250,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Murumo wa kigosho nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciegamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ.
kũhĩtũkĩra Jesu. Rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thaa ithatũ na ndagĩka 35 tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa Mutamburuko wa Mohoro. Aikari wa ndini ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moritio kwĩyandĩkithia ikundi-inĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kũgunĩka na mbeca iria thirikari ĩrekereirie cia gwĩkũria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Mbaire thutha wa kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti kũrekereria indo cia mũigana wa mirioni 3 kũrĩ ikundi cia mũingĩ mwena ũcio nĩguo mahote kwĩhũra njeki mũtũrĩre-inĩ wao. Meyandĩkithĩtie ikundi-inĩ cia mũingĩ wodi-inĩ ya Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa indo cia gwĩkũria. Ikundi makiria ma 14 mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri nĩcigunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari, amemba acio makiuga rĩu nĩmekũhota gwĩkũria. Nĩtũtirarĩ na capital cia gũkũhota gũcigũra, rĩngĩ he mawĩra maingĩ tũkoretwo tũkĩenda kũruta wĩra no tũkaga macini cia kũruta. Imwe iria twanengerwo nĩcio ta dryer nĩcigũtũteithia nginya gũthondeka mawĩra merũ. Ithuĩ nduthi ici nĩ igũtũteithia gũtũ empower kũringana na kĩoneki gitũ ũrĩa tũbangĩte tũgĩkinyia mĩaka 5. Tũramenya atĩ wega ũtonga nĩ twĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mĩhuko itũ, nĩ tondũ incubator icio ona twaigĩra matumbĩ macio tũtũrĩkie njui ici itũrĩkio nĩ ngũkũ tũkwendia na tũkorwo tũgĩkĩra mbeca mĩhuko. MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Geshe wa Mbaire athingatĩte aikari gũthiĩ na mbere na kũmba ikundi nĩguo magunĩke na mbeca cia gwĩkũria iria thirikari ĩrarekereria. Ũmũthĩ tuma na ngurubu 10 inya cio ciona incubators cia matumbĩ 528. Twaheana nduthi, twaheana gĩthĩi, twaheana saloon equipment. Indo ici nĩ kĩndũ mirioni 3 mbeca iria tũmĩrĩte cia thirikari ya iria tũkoretwo tũkĩheo irreducible minimum na tukauga thengia na bara na maĩ na maũndũ mau mangĩ no nginya rĩu twĩkĩre andũ aya mbeca mĩhuko. Mwena ũguo Geshe eranĩire gũthiĩ na mbere na gũkuruhania tabarĩra cia mũingĩ mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri akĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na thirikari nene. Njĩra mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na wathiĩ rĩu no we no wonire maĩ na bara no rĩu maũndũ maya mangĩ ma thirikari nĩ ũkũranwo namo tondũ namo maramũrĩka ikundi umoja ni nguvu utengano ni udhaifu. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua ũrĩa kumbĩte igongona rĩrĩ akiuga atĩ indo ici irekereirio nĩ cia mũigana wa mirioni 3. Tondũ nderĩire andũ nĩ tũgwĩkĩra andũ mbeca mũhuko no nginya tũmethere mbeca gwĩka atĩa? Bara nĩ tũgwaka ndemu, nĩ tũgwaka marĩa mangĩ no na tũgĩkaga mau no tũrekera andũ mbeca mũhu tũkathi tũgeka bara ndini tũgoka tũgekĩra andũ mbeca mũhuko tondũ ici mũhuko nĩcio kũrĩa. Ikundi iria igunĩkĩte na ũteithio wa indo cia gwĩkũria nĩ hamwe na gĩkundi kĩa boda boda, mwena wa Mĩharatĩ nĩkĩo Heroes 5 na Mĩharatĩ Finest gatagatĩ-inĩ ka ikundi ingĩ. Nĩ twandĩkĩte proposal ya gĩthĩi na nĩ twahota kũkinyita ũmũthĩ. Rĩrĩa twahoyaga kura kana mheshimiwa ahoya kura nĩ agatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩ tondũ nĩ agatũteithia na maũndũ marĩa twendaga. Na ũmũthĩ twarĩhĩrwo gĩthĩi na nĩ tũĩ kuma rĩu haha 5 nĩ kwanjĩrĩria gũkũra na njĩra nene mũno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Ngatho Wahu wa Ngũgĩ nĩ riboti yona ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria ciana cia airĩtu gwĩkũrana na gũkũra marĩ na ũigĩrĩrĩki mũtũrĩre-inĩ wao. Gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega nĩ kĩambĩtie mũbango wa gũtara ciana thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya ithũĩro na kũrĩa ciana cia airĩtu iraheo tauro cia ũtheru. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩkenereirwo nĩ arutani thukuru-inĩ ici makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma ciana ici ihote gwĩka wega mathomo-inĩ macio, kuona ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ na ciana cia airĩtu itĩraga mathomo nĩ wagi wa tauro cia ũtheru.
kumana na ukia munene uria ukoretwo ugomeire family nyingi mwena uyu wa Laikipia ithwiro, ciana nyingi cia airitu ni ihutagio muno kumana na kwaga tauro cia utheru hindi ya kahinda kao ka mweri na gucungereria aingi kwaga guthie thukuru. Nĩ kumana na ndeto ĩno gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩtacũkĩtie ikinya rĩa mwanya rĩa gũcera mathukuru-inĩ ngũrani mwena ũyũ magĩteithagia airĩtu aya na tauro ici cia ũtheru, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nancy Mobi. Most of the challenges airĩtu makoragwo nacio hĩndĩ ya menstruation nĩ magaga sanitary towels cia ku maintain the hygiene during menstruation, na most of the time ugakora kinya matirathiĩ cukuru, matila attend their routine ni undu wa gukorwo tondu riu mwana ucio kinya ndari na self esteem, ndari na confidence ya guthi mbere ya andu nguo ciake ciena giko. Mobi aroiga nĩ kĩeha kuona ciana cia airĩtu ikĩũrwo nĩ gĩthomo kumana na kwaga njĩra njega cia gũthaitĩra kahinda kao ka mweri, ũhoro wakĩo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa secondary wa Mũng'etho Viviana Wanjikũ. Challenge cia gukorwo muiritu ndaroka cukuru ni tuoya ati ogetha atuike wa kuhituka wega no nginya ukorwo na mwarimu, ukirana na mwarimu na murutani, no ru hindi atira cukuru ta thiko ithatu na mwarimu ndagacokera haria atigeire, ni tuonaga igicoka igikothini githomo kiao makaremwo ni kunyita grade iria magirire iria njega na ona maka lose hope tondu marona ati onako ni hindi ya kigeranio mekaga kigeranio na thina muingi muno. Maroiga airĩtu aingĩ na makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete makoragwo makoreirwo maitho nĩ ũgwati mũnene wa kũrwara mĩrimũ ngũrani, kuona mahũthagĩra indo iria itagĩrĩire kũgitĩra kahinda kao ka mweri kumana na wagi wa mbeca. Hau gutumira indo icio unhygienic hakoragwo ari mutino munene muno, tondu maita maria maingi ni ukoraga ciana icio iratumira nyamu icio na titheru, tondu nyamu yothe irathie mwiri-ini wa mundu na iragia na contact na handu hothe hena karima ka mundu ni bataire gukorwo ina hygiene ya highest level. Koguo hindi iria gitambaya ta kiu kirathie mwiri-ini wa mundu gikahutania na kina gikori, of course makagia na infection. Murutani uyu aroiga tire mweka na meri manahonokia ciana iremetwo guthoma kumana na thina uyu, indi riu akiuga tauro iria mareheirwo ni kuhatura aciari a ciana ici hanene. Na nitubocagwo ona tarutani hihi kwirutira na kumagurira, na hindi ya ministry yoka tukakena no tutinge tindanira na kuga ministry no kinya marehere indo, ni twirutagira na kahinda gaka njuge ona board of management ona aciari ni magukorwo makenete muno kumakinyeria uhoro uyu, na ni twi githomo kia airitu gikugacira na airitu aitu ni maguthi na mbere ona gwika wega. Mĩhang'o ta ĩno ĩngĩtwarithio na mbere kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩarahũra mĩtũrĩre ya airĩtu na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Athengio Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, arutwo arĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC rĩu nĩ mekwambĩrĩria gũthomithio wĩigĩrĩrĩki na ũgitĩri barabara-inĩ, mogarũrũku marĩa makinyanĩirio kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa gũthondeka mĩtaratara ya mathomo rwa KICD. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui na maũndũ makoniĩ ũgitĩri barabara-inĩ na minista wa ũkui Kipchumba Murkomen, ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie atĩ thirikari nĩ ĩrekĩrĩra mũno gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri barabara-inĩ ciothe. Atongoria na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ maumana gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ ngũrani arĩ hamwe na ũgitĩri barabara-inĩ. Gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũgitĩri barabara-inĩ NTSA na gũtongorio nĩ minista wa ũkui Kipchumba Murkomen. Gatagatĩ ka marĩa marĩrĩirio nĩ mũbango wa rũhonge rwa NTSA ngwatanĩro-inĩ na rũhonge rwa gũthugunda mĩtaratara ya gĩthomo KICD gũthomithia arutwo a CBC ũrĩa mabatiĩ kwĩgitĩra barabara-inĩ. Students stand on the edge of the road and they charge as a group. We need to be able to give them back the basic education because this is now a holistic and long-term engagement to the reduction of carnage on our road. Murkomen nĩeranĩire atĩ ica ikuhĩ Akenya nĩ mekwambĩrĩria kuona mogarũrũku sekta-inĩ ya ũkui, akĩmoria kũnyita itemi kũnyihia mĩtino ya barabara.
Okay, the driver is overlapping. Because all of us as a country have a culture of hurry. You must reach somewhere immediately. We are the one cheering the driver, telling him, pande huyo ingine, ruka tu, ongeza tu moja, you are almost there. Hindi ya mũcemanio ũyũ, ene ngari cia ũkui wa mũingĩ na mĩrigo nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria mũbango wa marĩhi ma faini ma hau nĩguo kũmahonokia moko-inĩ ma maabitha arĩa makoretwo makĩmagagia na kwamũkĩra mahaki. I wish we were talking if the traffic police were here, so that we tell them what they do. But so long as you have left that out, you have left corruption out. Ona kũhanũra ũguo materefaya onao nĩ marutĩirwo mũkana wa kwaga wĩigĩrĩrĩki na gũthingata mwerekera wa arĩa mamandĩkĩte. Deal with the driver, and thank you. At least NTSA has started going that the person who causes an accident is the driver. And until we deal with the driver, of course, we have responsibility if the vehicle is not in good condition. But let's start with everybody taking their responsibility. In the rule of reward and punishment, you must look for where it pinches. If we only punish the driver, we will not create an avenue for responsibility on the persons who are managing and owning. So we must inflict some economical pain on the circle and the people managing so that we get a result, because that is where it matters. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA, andũ 21,760 nĩo makuruhanirio na mĩtino ya barabara mwaka mũhĩtũku. Andũ 4,690 nĩo makuire, rĩrĩ angĩ nao matigĩtwo makĩhonia nguraro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Tuthomure oro ringi tutirĩkĩtie gũkũihũrĩra mũtambũrũko wĩ wothe, no tũgũcokereria oro ringi, koguo ndũgabucie. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, sister. Go, sister. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa. Rũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Gakunyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka kana gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ nĩ mbĩtĩka iharo-inĩ. Meharĩria mothe ma mahenya ma Kipkeino Classic mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na kũrĩa athaki 251 meyandĩkithĩtie gũkanyita itemi mahenya-inĩ matiganĩte. Kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩũrĩtie mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene kuona gũtirĩ na marĩhi ma kũingĩra kĩharo-inĩ. Riboti ĩno tũharĩrio nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Rere matigarĩte mathaa manini mahenya ma Kipkeino Classic makorwo magĩtabanio rũciũ a Kenya nĩ morĩtio meyumĩrie na njĩra nene. It's only you who make the draw, not ourselves. We only organize and we ask you to come and support us, and you have supported this event. So welcome, feel at home. I hope you are all comfortable. Amwe a ateng'eri na arĩa makanyita itemi mahenya-inĩ maya matongoretio nĩ njorua ya Commonwealth ihenya-inĩ rĩa mita 100 Ferdinand Omanyala nĩ mauma na gĩkaro na andĩki a mohoro gũkũ makĩranĩra gwĩka wega ikĩra-inĩ ciao. Yeah, I'm in my peak years, and trust me when I tell you that I'm not going to lose any 100 meters this year, and nobody's going to beat me this year. Tomorrow, I hope the weather will be very good like last year, and my throw will be far. I try to do this. I'm really looking forward to compete here again, really, and I hope the results will be great because this early start for me. Usually I start at the end of May, but now I feel that I'm in good shape and I'm ready to jump high. Nayo njorua ya thĩ maita matano ihenya-inĩ rĩa mita 100 rĩa airĩtu Sherian Fraser Price kuma bũrũri wa Jamaica ndakanyita itemi mahenya-inĩ maya thutha wa kũgurario arĩ meharĩria-inĩ make mũthĩ wa ira. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũcenjia wa rĩera, amwe a ateng'eri arĩa makanyita itemi nĩ mahandire mĩtĩ nja wa kĩharo gĩa Kasarani na kũrĩa arũgamĩrĩri a mahenya maya maratanya kũhanda makĩria ya mĩtĩ 2,000. And as part of the build up towards the excitement this Saturday and this weekend with the athletics, we have come here today to plant trees. Our commitment is to plant trees, 2,000 trees around the Kasarani area, because when you think about athletics and clean air, it's very important that there's clean air for athletes to really thrive, and that's what gets them better. Kĩharo gĩa Kasarani gĩkahingũrwo thaa 6 cia mĩaraho kũrĩ endi a mahenya na arĩa matakarĩha kũingĩra gũkenerera mwago ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Mbĩtĩka cia rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ FKF cikaingĩra kiumia kĩa 30 mũthenya wa rũciũ na kũrĩa mũthia wa kiumia gĩkĩ kũrĩ na ngucanio ya Mashemeji Derby gatagatĩ ka Gor Mahia na AFC Leopards. Mwangi wa Ibrahimu nĩ aramũrĩka harĩa mbĩtĩka ici cikinyĩte. Timu ya Tusker FC na arĩa manyitĩrĩire namba 2 mũrugamo-inĩ wa rigi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩratanya kũrũga nginyagia ũtongoria-inĩ wa rigi ĩno rĩrĩa magatũngana na timu ya Kariobangi Sharks mũthenya wa rũciũ.